Your Excellency, the Deputy President, na kanitha yothe, the entire leadership, the House of Clergy, I want to appreciate you. Wahamwe na athuri a kiama, athuri thai, athamaki thai, na ithuothe thayo. So ni ngwenda gucokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gavana witũ njigue kiugo kĩmwe tu. Your Excellency, mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno tũragia nake mũno maita maingĩ mũno. Ona ndiamenyaga atĩ secretary ũrĩa warĩ wakwa wa cabinet kũrĩa Nyandarua County nĩ mũirĩtu wake. Nĩ ndamenya kumbe nĩ mwarĩ wa mũthamaki witũ Mr. Kariuki. Koguo nĩ ngatho nĩ mũthuri mwega. Akoretwo also a public servant. Akĩruta wĩra thĩinĩ wa civil service na ndakĩrĩ mũnene wao. Na rĩmwe nake arĩ mũnene wakwa ngĩcoka akĩritaya na nĩ mũthuri. Ũngĩrora record cia mũthuri ũyũ, he was a professional. Arĩ mũndũ very professional, exemplary service, very loyal, very patriotic, na mũndũ endete mũno kwanza rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na ti ũrĩa andũ kwenda. Koguo nĩ mũndũ wa bata mũno. Rĩrĩa ndatuĩkire nĩ kũheo ngathĩ nĩ athuri aya na athamaki aya, mũndũ atongoretie kũhe ndinoka na ciũngũ tondũ ndikũmenyete kanitha ya PCA nĩ njũmũra mũtaratara rĩu ndinamenya ngũka na mũtaratara ũrĩkũ ndoiga ciambe cikare ngari-inĩ. Rĩu no ũyũ nĩ watongoretie mena athamaki aya na athuri aya kũhe ngano ĩyo na twĩko tũthiĩte wega mũno. Your Excellency, nĩ tũcokete tũgakorwo twĩna magongona ona kũrĩa Nyandarua magũteithia rũrĩrĩ rwitũ, maũndũ manario na kũu thutha-inĩ magĩthũkia maũndũ mathiĩ na mbere ma rũrĩrĩ rwitũ, na mũthuri nĩ watongoretie magongona acio mena mũthamaki Thiong'o na mũthamaki Ng'era na athamaki acio othe tũtingĩmatera hamwe na mũthuri ũyũ Mũtonyi. Ndigũtuĩra ngiuga othe marĩtwa mao. Maũndũ maingĩ mũno magĩkwo marĩa matũrĩte magiĩte rũrĩrĩ rwitũ nĩ mothe magĩkorwo mathirĩte. Koguo Your Excellency, gũtirĩ atĩ Feda Ndegero atĩ ndĩngĩkacania kwa maũndũ ta macio. Ndĩrenda kũheana tu just one example tondũ nĩnjũĩ marĩ maũndũ mũgwanja na nĩnjũĩ rĩa athuri a maregũcera nĩnjũĩ mũna appointment nao nĩ marĩkwĩra maũndũ marĩa mangĩthũkia andũ. Nĩ wega culture na faith, mũthuri ararĩ epitome ya kuonania ũrĩa culture na faith na science na technology cingĩhota kũmanji na andũ mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Maũndũ maritũ itangĩtinda ngĩgweta nĩ marĩa ario hĩndĩ ĩngĩ. Njokie ngatho nĩ kũhe mathiko ma gĩtĩo tũiga tũtikwaria siasa nyingĩ. Tũke mũthĩ tũ celebrate maisha mega ma mũthuri ũyũ, a public servant, mũthuri wa kĩama, anyitĩire kinya andũ amaritaĩte, anyithanĩtie andũ othe a rũrĩrĩ rwitũ, ona hotete gũkorwo akĩrathimithia bũrũri ũyũ witũ. Koguo nĩ mũthenya mwega ũmũthĩ tũkorwo twĩ haha. Nĩ ngwenda kiugo kĩmwe tu ndaigua ũrĩa kwario na nĩ mũĩ tũkoretwo gũkũ nĩ mũrĩ arata akwa, tũkoretwo twĩna gũkũ ihinda inene mũno. Your Excellency, twĩna Mzee Kibaki, the head of public service wake, na gĩtongoria thirikari yake civil service, na tugakorwo maũndũ maingĩ. Rĩngĩ gwakorwo kwĩna mwaki gũkũ nĩ njĩra ĩmwe nĩ kũgĩa mwaki na ĩmwe tũgakorwo ona horo ĩkamba kũhingwo mwaki wambe ũhorio na andũ macoka mathiĩ na mbere na makanĩria. Nĩkĩo nyendete gũkũ itũra rĩrĩ na nĩkuo hikanĩtie. Mũtumia wakwa harĩa Ambassador Anne nĩ tũgũkĩte nake ũmũthĩ. Ũyũ nĩwe wokire gũtongoria ngĩtinia. Nderirwo ndingĩheo ũthamaki mũnene ũcio itambĩte gũtinia kĩande, ndambĩte kũrema hau mbere, ngakorwo ndĩ na mũndũ wene na no ndarĩa indo ciene na ndaracia. Rĩu gĩkĩ ngĩũka ngĩguraria na ngĩkorwo ndĩna ndongoretio nĩ mũthuri ũyũ na athuri a megũkũ. Koguo nĩ mũthuri mwega na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ njokie ngatho kwĩ family nĩ ũndũ wa kũnyita mũthuri hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mũrwaru. Ngwenda kũgweta kũrĩkia na ciugo ici, Your Excellency. I think kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ-impeach ũmũthĩ nĩ thĩna ũrĩa wĩna andũ, nĩ poverty ĩrĩa ĩ gũkũ, na interest rate ĩrĩa tũtangĩhota gũtũma uchumi witũ ũhote gũthiĩ na mbere. Mathikĩrĩria ngĩaria kũrĩa Inoro, ndĩrĩa andũ aitũ a bũrũri, Mzee Kibaki twacemanagia nake na Njũgũ na Ndoro every Monday kũrora ũrĩa tũngĩhota kũgũithia interest rate ya bũrũri ũyũ ĩcoke 1 digit nĩgetha andũ mahote gũkorwo na mbeca. Your Excellency, macinani gũtirĩ mbeca, andũ mena mathĩna ma mbeca na mbeca korwo ciacoka macinani masupplier marehwo gũkũ kwĩna ũtonga. Kĩu nĩkĩo tũu no korwo rĩu thaa ici tũkĩaria ũhoro wakĩo tũrĩ tatongoria bũrũri witũ wa Kenya. Niĩ no ngorwo ndĩna kĩeha mũno ingĩigua atĩ no kũgĩa mbara ĩngĩ ya kũrĩa ũguo twathoma magathĩti. Ngwassume nĩ mũhuhu no nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe, Your Excellency, twĩna Kiraitu Murungi tũgĩtũmwo nĩ our president, current president hĩndĩ ĩyo mena mbara nene mũno na Uhuru, na gĩtwĩra thiĩ mwarĩrie Uhuru nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ. Na tũgĩthiĩ tũkarĩria Uhuru, tũtimenyana kũrĩa nyingĩ macokire nyingĩ
makegaragania ruhoro cio githii oneko na ithuĩ twagire ite bare no yatumire taru nie ngiage gite Kenya ndo tondu nane naire muno nige kureta njega koguo ona riu ngienda kuhoya bũrũri witu ugie na thayo deputy president na president marute wira me kindu kimwe gutigai kuya maundu macio ma gucokia bũrũri witu na thutha unity ya bũrũri uyu noguo kungihota kugia na utonga na andu mahote gukorwo magithii na mbere iyo nio message ya ningenda pass kuri ona president witu etekere cabinet yake ni agithuri uguo arathurire na njue kuri itiraki iragithii uguo irathire nituge no wega ko bũrũri witu ni gutonga atire thina ni gwithii na mbere na nigetha tukiona tuko twitwarithio na mbere ni twithi twaitiwo tuhana rushana cia ndigwa ru baba witu ni mwaki muoya mama na keru na kiracoka makarua na kirathi rithi tutiramenya riu kuria tuikarite uguo ta mai meru tuino Ngai witu ni guoka na tuhote guthii na mbere Ngai witu amurathime ni wega muno ni guthikiria asanteni sana thank you excellency rore rwitu thie na mbere twitwo na ithuĩ tukorwo twi kindu kimwe twite wira hamwe na nigetha tunyitithanie kiama kia Mount Kenya gikorwo gi kindu kimwe na we niwe political leader wa Mount Kenya gutie mundu ungi wina gite kiu so we need to defend that seat eko turego ku Mount Kenya na niguthurwo thuritwo tukuheo nigetha bũrũri tote guthii na mbere Ngai witu amurathime ni wega muno sentini asante sana ndona ni uramisite microphone we muteti aikarite areja ya microphone riu hari amiona ni endaga akaririkana endiona hinya uria ngiuge muthenya wa muthei wa excellency njukite tondu